Gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Nyamunda kaunti-inĩ ya Migori thutha wa arutwo 5 kũgũmĩrwo nĩ kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ maroho moru, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thukuru ũyũ kũhingwo hinahi na arutwo othe magĩathwo mainũke mũciĩ. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Frederick Kiboko, gĩthagathago gĩkĩ gĩtumũkire hĩndĩ ĩrĩa arutwo othe mekũgomanĩte mũcemanio-inĩ wa kĩroko mbere ya mĩhang'o ya mathomo kwambĩrĩria, kũrĩa arutwo aya magũire na gũcoka kumbũra maroho mao moru. We could not contain learning because it was now noise within the class, within the school compound, children and pupils crying. Atongoria makanitha nĩ metirwo nĩguo matabanie mahoya ma kũingata maroho maya, aciari na arutwo magĩtigwo na kĩmako kĩnene makĩrorera gĩcanjama gĩkĩ na marigĩtwo nĩ wa gwĩka. Amwe ya aciari nĩ moririe arutwo arĩa magũmĩirwo nĩ maroho maya mambe maheo ihinda rĩa gũikara mĩciĩ-inĩ yao mbere ya mahetwo rũtha rwa gũcokereria mathomo mao thukuru-inĩ ũyũ. Today in the morning when those people came to school, they started shouting. So I advised the head teacher, let the other classes go back to home because the compound has been, the parents are going to come here. Kiboko ningĩ nĩ ugĩte nĩ marathuthuria ndeto ĩno na kinyi thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana amwe ya arutwo acio 5 nĩ maumbũrĩte atĩ maingĩririo ũhoi-inĩ wa ngoma nĩ ũmwe wa arutani kuma thukuru-inĩ ũcio. Girls are already enrolled in the Illuminati or the cult religion. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũcio Timon Ogola nĩ ũrĩtie aciari gũkorwo na ũkirĩrĩria na mamahe ihinda rĩa gwĩka ũthuthuria wao, akiuga ũndũ ũyũ ndũngĩcũngĩrĩria thukuru ũyũ kũhingwo kaimana. In the school, that one is above us because nobody can close a school unless it is ordered by the higher authority of the Ministry of Education. Naona kwamba wale watoto wenye wameadhiriwa ndio wangekuwa kando, alafu wengine waendelee tu na masomo yao.